Tumpigie makofi mazuri. Hallelujah. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. We. Bwana asifiwe. Naguo wendi wa Ngai weka atia? Weke kana wahi? Ni undu wogoci wake wa ritwa riake. Ciro ingi mo define na ciugo igiri. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Let me define Ciro wa GP with the two words. Bwana asifiwe sana. And number one, she is a midwife in our generation. Hallelujah. Sema midwife. No way meaning ya midwife. Midwife niki ekaga? Nego ciarithia kaga atia? Aciarithagia purpose ya Ngai iguru ria miturire ya andu na nduhuraga midwife. Bwana asifiwe sana. Githero nago na mutumia no andu ni manyana muno Ciro thibitari cia public na ni kwega muno tondu mutumia angithio gwa hingania magoro hanete kuraga mwana o anuragwo rohi. Bwana asifiwe sana. Ugambagio pa. Hallelujah. Ririgo ukamena ndagitari ucio maya Ngai no ukuite mwana wako kiuma na bara ukamwiraga Ngai akurathime onokorwo ni unguthire ruhi ndirarona tha ici ndirona gikeno kia mwana wako. Bwana asifiwe sana. I define Ciro wa GP with the two words. She's a midwife of our generation. Bwana asifiwe. And we don't fight midwives. Hallelujah. Na nikio danyi ho muthi ni mam nguririkana ngienda guka tondu yuma surprise ngwenda gufa ngwenda gukumakia by the way ngwenda gwika kiundu haha gitisi andu. Bwana asifiwe sana. Ori muguo hallelujah. Ndukite guku gwa Ciro ndina ini rioru muno riari hakuye gutuika nginya nyama ndrona Ngai wa nyama ndari musiki muno. Bwana asifiwe sana. Na Fatima eha ni aire bea. Bwana asifiwe sana. Aire bea kimwira mundu wakwa ni ndina bea tondu ranyona nduritie na karogo ni ugindekia haha thi nguthio uguo. Bwana asifiwe sana. Akinengere bea. Bwana asifiwe. Nderire Ngai Ciro agicoka akihoera afisi yake ndokire kwamba tondu ni ndahutite akihe sausage uga sausage na ndiumite ndimionete. Haleluya. He kiuke kiroiga walishinda maadui kwa shuhuda za midomo vyao. Bwana asifiwe sana. Tutenagirira kuria Ngai aturutete ati nigetha twiganithi ati nigetha tuonwo mundu mangitwaragia ni moru muno ona tutifati guko tukimaria mbere ya andu no ni tondu hena maraya wiko inange ageretie kuonoka karemwo amenya Eda is a Jephthah of our generation. Bwana asifiwe. Akoigoro na nie no ndige na no njige nyanya na cigorwo angikorwo ni endo hano ona nie no njiki atia mutigethe Jephthah Jephthah haha. Bwana asifiwe sana. Gioka kiamba ngihuna kiria. Bwana asifiwe sana. Gicoka tondu ndari na maithori maingi muno ngimene ni ndio ndenda ndurie maru haha uharie ciugo ici. Bwana asifiwe sana. Ciugo iria cirwaririe nginya umuthi uyu cigampaga meciria-ini makwa. Mwathani teithia ciko gugweterera. Bwana asifiwe sana. Mwathani teithia ciko gugweterera tondu ni njuna waikara ni ukaga muteithie gugweterera. Ndahoire mwathani teithia ciko aina rukahitiro ucio ona ndocokire gwiciria kaiciwe matharau ati. Bwana asifiwe sana. Ena maguta ma Ngai na areta Ngai akamuigua uria kiera Ngai niguo angieka angimwira mwathani wa jiko ina rucio akahitiro ucio. Bwana asifiwe sana. Agiteithio ni roho wa Ngai akimwira aina umuthi umuteithie kugweterera tukire gugwikira hinya. She's the midwife of our generation. Number 2 ndimwitaga authority. Ugo authority. Haro rageria gutwikania ni atwikanitie. Urageria kuginyana na karwimbo kamwe gatari ginya na mbeca. Bwana asifiwe sana. Ginya cia kurekodi urekire gibarua. Hallelujah. Ni atwikanitie kou. Ndimwitaga authority. Mundu ndahuraga kuri arathie. Bwana asifiwe sana. Ona tu ujete toyo maguta ma Ngai no kinya twetikire Ciro is the midwife of our generation. Hallelujah. She's doing a good job. Ithe mutirona ni araciarire njogu itakwenda kugweta njogu tha ici ironekana. Bwana asifiwe sana. Ndoka mamu ndoka na bahasa ya ngatho. Bwana asifiwe sana. Tunahoerwo muno na muhurire thimu ngimwira ndenda ubangire muthenya njokie ngatho. Bwana asifiwe sana. Tondu tukinyagira moriro na ciama no gucoka Jesu Kristo arahonia andu 12 umwe aracoka aroria mutakiuma aya mukiuma ingi. Haleluya. Acio angi meha kuonania ati ni akoragwo na bata na igongona riake na igongona ria ngatho. Bwana asifiwe sana. Above all agika rwimbo rwakwa Sereji ni andu maiga rwimbo rwakwa ni rwaku rutawira munene muno gutinda ngira andu maina njuga nyina ta Ciro. Bwana asifiwe sana. Riu ngakiona my destiny and her destiny is intertwined. Hallelujah. Kuri undu we. Bwana asifiwe sana. Na ndiramurekia tahete korabu
kuga ha ni getha conoke nwega kwaragia maundu mangi king'ang'aini ni getha mundu aconoka ri akameima thutha. Bwana asifiwe sana. Ndiramurekia nindithitio ni ngai thaici ni ria ndari nario tiri twiku ni riega no bado ndiramure because I have understood one thing, her destiny is intertwined with mine. Bwana asifiwe sana. Wakura na kiria kuwete ni kirio mundu ri gukuire hatima na gabara karia geraga kinyera oro hau na ni makoragwo mari akari ndakwira mutumithia githie guciarithia mutumia we nanda ahinganie mathuru ni amuhuraga akamera ni ukuraga mwana we. Bwana asifiwe sana. No ndamuhuraga ni undu waku amuhuraga ni undu waku. Haleluya. Nyendete ukari waciru tondu ni ta wakwa ni ndire wana ndi urimo. Bwana asifiwe sana. Giciko ndigitaga giciko eni na wa generation no nginya tukorwo na remnant ta ciro giciko maragita ki giciko tondu tukumukenia tucoke tukaga kuingira matuini ciro akeragwo ni ngai tarora andu othe akonagio ni uru muno akonagio ni ngai kiundu kiria giothe mwathani amuhete. Hallelujah. I love God because of her. She's doing according to the purpose of God. Gukinyira wewe na kuukongoco gukinyira wewe na kufara ya nyoka nyoka. Bwana asifiwe sana. Wewe utakiamukinyirire. Hallelujah. Nitakuwa na appointment kiru ndoka handa igatete kuingira na ugaria unjurie wonie haji ngira enda athi gwe ciro ukari wa ciro ni wakwa tondu ni she's my mentor. I love her. Ule ndo moigaga ni inagatanie na ndenda kunyiha muno magutaine ma ciro because she's ordained in her own way. Bwana asifiwe sana. Mi ndio hivyo akora we mukari. Hallelujah. Namba 2 ndakwira ndimwitaga atia authority ona ingimuhurira thimu uhoro authority. Bwana asifiwe. Ni tondu kuria ndirang'ang'ana o inini ona ndaheo maguta ma Ngai ni akirite. Bwana asifiwe sana. Thaa ici nyimbo ciake ni ona ukinjuria ruria rwari wa mbere na inete albamu cigana ndiui tondu ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na no arathi na mbere na gwika atia agacoka makiria yothe no araciara njogu reke tuine kamwira tu akaruga tu Muono na dua matida madeto siako igua menda gondo manero na mageondera ora woke mwera mere ni edoire ora woke mwera mere ni edoire no twike kiria gathe mundu gifatara toka kwendwario twikaga honio twathie kwenduma twikaga theri twanyamaruga tukamutunya maruri na ugatigwa uri wegai na ugatigwa uri wegai Musa nĩarigirwo nĩ ũrĩa wamwĩrire tondu nduongereire no nĩ wahingirie ũrĩa wamũtũmĩte agĩkĩra Isiraeli ũkĩmũhe ũhotani igũrũ rĩa Farao na ũgĩtio uri wegai na ũgĩtigwo uri wegai no twĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara tũka kwĩndwario twĩkaga honio twathiĩ kwĩnduma twĩkaga theri twanyamaruga tũkamũtunya marũri na ũgatigwo uri wegai na ũgatigwo uri wegai neguo ore kendo take tueka alekirie mutio gituka nyoka ya kwikimberia ile ya Farao ora mutu ciakiorekia iria itune ugithondeka njĩra kũndũ atagieciririe na ũgĩtigwo uri wegai na ũgĩtigwo uri wegai no twĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara twoka kwĩndwario twĩkaga honio twathiĩ kwĩnduma twĩkaga theri twanyamaruga tũkamũtunya marũri na ũgatigwo uri wegai na ũgatigwo uri wegai nĩũĩkaine to theri wa thĩ no
no theri woka weheragia nduma no yandu atwikire nduma Misiri thikũ ithatũ nĩguo ũherithie Farao na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara ũka kwĩ ndwario tuĩkaga ũhonio twathiĩ kwĩ nduma tuĩkaga ũtheri twanyamarwo gatuĩka mũtũnyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai wakarega kuguo ũrenda kĩya gũtuĩkĩre kĩwe aha ndarĩ kĩndũ ũtangĩtuĩka ũhoro ũcio tũthomaga nginya ũmũthĩ ũyũ nĩwarekondirwo ũtũre ũthomagwo ndanageria gwĩciria nĩ ndũire nĩ kuga atĩa no ũrĩa waneka ũrĩa wĩkaga ũrĩa ũngĩka nĩcinjĩraga ũrĩa ũngĩka nĩcinjĩraga no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara ũka kwĩ ndwario tuĩkaga ũhonio tũthiĩ kwĩ nduma tuĩkaga ũtheri twanyamarwo gatuĩka mũtũnyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara ũka kwĩ ndwario tuĩkaga ũhonio tũthiĩ kwĩ nduma tuĩkaga ũtheri twanyamarwo gatuĩka mũtũnyamarũri na ũgatigwo ũrĩ we Ngai na ũgatigwo ũrĩ we Ngai. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Akahutia rũngĩ ndĩramũtũmĩire. Bwana asifiwe sana. Rwetwo ciĩko ciaku tũgũthiĩ matũra-inĩ tũkĩraga andũ ũrĩa twĩkĩire nĩgetha woneke ũhotani-inĩ wa ciĩko ciaku rĩrĩa watũrutire matũra ma mĩnyamaro tũnaga tarĩ kũrota tũrarota kwĩ mũthenya kĩrĩa gĩtũmaga twĩkĩre maũndũ twakũhoya nĩgetha andũ makahota gũkuona thĩinĩ witũ kĩrĩa gĩtũmaga ũcokie mahoya twakũhoya nĩguo wĩhunjie gũkũ thĩ kũgerera ciĩko ciaku ndwĩkĩre kana ndakare tuine. Bwana asifiwe sana. Me, I am around my midwife. Bwana asifiwe sana. Nĩaciarithĩtie papa ciake igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa na cirũ aragia ma erire Ngai mwathani ũteithie cikũ ũgweterera tondũ nĩ njũĩ nĩ waragia ũmũthĩ na ũgaikara mĩaka ũtokĩte. Bwana asifiwe sana. Ndikamũmĩrĩria agacoka gũka na iratũ haha kũnjĩra cikũ nĩcirũ nĩ andarĩire na gũtirĩ gweka atĩa gũtirĩ kwahinga thutha wa mĩaka ĩtatũ Ngai akĩrandi uga kũrandi akĩrandi. Bwana asifiwe sana. Nĩokire mwathani nĩokire haleluya na ndoka gũcokia igongona rĩa ngatho mama nĩũndũ wa kũhoera nĩũndũ wa kũhoera. Bwana asifiwe sana. Na tũririe maru ũrĩa ndokĩte ũhoerere ndĩũke ngũre kahũa ũkene oro nawe ĩni ũrĩa ndokĩte ndũnjĩkĩre DJ ndũtiga kũnjiga nĩũndũ wa gũcua rĩtwa rĩa baba twakayũrũrũkire ũkĩigua mũkayo witũ na wendo ũkiuga nĩ ũgũikũrũka ũke matũra-inĩ tũkĩraga andũ ũrĩa twĩkĩire nĩgetha woneke ũhotani-inĩ wa ciĩko ciaku rĩrĩa watũrutire matũra ma mĩnyamaro tũnaga tarĩ kũrota tũrarota kwĩ mũthenya kĩrĩa gĩtũmaga twĩkĩre maũndũ twakũhoya nĩgetha andũ makahota gũkuona thĩinĩ witũ kĩrĩa gĩtũmaga ũcokie mahoya twakũhoya nĩguo wĩhunjie gũkũ thĩ kũgerera ciĩko ciaku watũrutire kũrĩa tũikĩtio ũtakĩona nĩtho ũgĩtũrehere hakuhĩ na wega waku ũgĩtũtua kĩonanĩrĩrio kũrĩ ndũrĩrĩ cia thĩ ũhore hunjia kũrĩ ithuĩ kũgerera ciĩko ciaku kĩrĩa gĩtũmaga twĩkĩre maũndũ twakũhoya nĩgetha andũ makahota gũkuona thĩinĩ witũ kĩrĩa
kiria gituma gocokia mahoya ngukuhoya niguo wihunje guku thi kugerera ciĩko ciaku. Wakayũrũrũkirio kĩigua mũkayo witũ na wendo ũkiuga nĩ ũgũikũrũka ũke ũtũhonokie ũgĩtũteithũra na kũrĩa tũtũire tũmĩgwate ũhore hunje kũrĩ ithuĩ kũgerera ciĩko ciaku. Kĩrĩa gĩtũmaga twĩkĩre maũndũ tũkũhoya nĩgetha andũ makahota gũkuona thĩinĩ witũ. Kĩrĩa gĩtũmaga ũcokie mahoya tũkũhoya nĩguo wĩhunje gũkũ thĩ kũgerera ciĩko ciaku. Rĩrĩa tũtakũĩ tũngĩmenyaga ũrĩa we ũngĩka tũkũmenya ũgĩtwĩgũrĩria na njĩra ciothe. Maciaro maku mathiakĩrĩra arĩ we Baba ũrehunjirie kũrĩ ithuĩ kũgerera ciĩko ciaku. Kĩrĩa gĩtũmaga twĩkĩre maũndũ tũkũhoya nĩgetha andũ makahota gũkuona thĩinĩ witũ. Kĩrĩa gĩtũmaga ũcokie mahoya tũkũhoya nĩguo wĩhunje gũkũ thĩ kũgerera ciĩko ciaku. Siro mũndũ nĩ akũndeithia na bahasa nĩgetha njoke ngatho na ndũrie maruo njaririe ciugo cia kĩrathimo. Amen. Kai, thank you. Ngai akũrathime. Wani surprise you. Niĩ ndikũyenda nĩ agũka. Ndĩmwĩrĩga. In fact wabici ĩrĩa wokĩte tũtiarĩ haha. Twarĩ harĩa rũgongo. Na ndigũkũmenyaga. To ngwĩrĩga kĩndũ mĩaka igana? 4 years nĩguo ndamuonire rĩa mũico. Okĩte wabici kũnjĩra ngwendaga korabo. Ena ihenya rĩingĩ mũno. Ndamũrora ngĩona ngoro yake ĩna ihenya rĩa kwenda kũhiti rũciũ. Kĩra Ngai mamwathani teithia enda gũgweterera. Tondũ no uge ũgũka ũmũthĩ ũcoke ũikare mĩaka 5 tondũ wendaga gwĩka atĩa gwetererwo. Bwana asifiwe. Rĩu tamũrore anga nĩwe kana tiwe tumũrakanua anga tiwe tumũrakanua mere niĩ ndĩrona ekĩrĩte nguo nginya ngamaka ngũgegaga biũ kũgega tondũ ũngĩonire karinda karĩa arĩ nako. Ngai mwathani ĩra ũcio ũngĩ wĩmenyerie gweterera Ngai. Na kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmwĩre ndũgakorwo wĩ mũnanu tondũ Ngai ndendaga inano. Ngai ũkũmwĩra atĩ waga gũka rũciũ rĩu nĩguo onoki twendagia guoya waga gũka rũciũ no ngũhika wakĩria Dithemba ma itahikĩte ngahikio nĩ mũrĩu. And then ndũngĩmwĩra nĩ mũnene gũkĩra ũguo rĩu we ũrauga. Ndũngĩmuoya ũmũiganĩrie kĩhiko-inĩ gĩaku atĩ rĩu ũiganĩre tondũ nĩ ũrahika gũtirĩ ũndũ ũngĩ Ngai areka etereire ũhike. Ũgũthiĩ ũhikio nĩ mũrĩu atigwa Ngai ũthiĩ ũhũrwo mũthenya ũngĩ ũimbe ũgoka kũmũkorokĩrĩraga na egũtirwo arĩ o Ngai. Wĩhoke kũmweterera wĩmenyerie gweterera Ngai. Ngai ndũgũthiĩ harĩ we atĩ tondũ wĩ mũnanie ũthiĩ harĩ we atĩ ũmwĩrage atĩ ũramũhe mathaa. Ndakũra ndaga kũhiti no ndaga kũhiti karĩa mahitaga mekaga atĩa ndaga kũhiti nda backside na nyinĩrwo ndasi and then agũtigwo arĩ o Ngai ũinĩte. In fact ithuĩ tũmũtuaga Ngai kũmũgwĩta Ngai tũtitũmaga atĩ rĩu nĩ atuĩka Ngai. Etĩtwo Ngai ona ũtanaciarwo we ona wĩ kĩongero no etagwo Ngai. Bwana asifiwe. Ona susu wanyu atanaciarwo Ngai arĩ Ngai. Bwana asifiwe. Rĩu we nĩ ũmweterere warĩkia kũmweterera ũmweterere rĩngĩ. Bwana asifiwe. Ũmwĩhoke na warĩkia kũmwĩhoka ũkamwĩhoka rĩngĩ. Bwana asifiwe. Ũmũinĩre warĩkia kũmũinĩra ũine rĩngĩ tondũ ndataragĩrwo nyĩmbo. Ndataragĩrwo nyĩmbo mũticiaga birthday nake. Bwana asifiwe. Ndũĩ rĩrĩa aciarirwo ndũngĩheana history yake ndũngĩmenya ambĩrĩirie kũ na akarĩkĩria kũ.
koguo kugeria kumwira augaga ati miaka 10,000 ni ta muthenya umwe hari we koguo we ukorwo kunete to kumweteire miaka 5 wathethuka bana asifiwe ma akore kugite agoka newe 5 ona urire ugie ulcers wetungumanie uhikio ni muriu uhikia ku anga wiki atia ugie ciana agoka hindi iyo na ndukumucenjia bwana asifiwe kinya na maithori matimucenjagia atigagaraga Ngai bwana asifiwe ero ucio ngiumia ngoro tukareherwo na no kwa Ngai eterera Ngai ndegukunania bwana asifiwe haleluya Ngai endaga mundu uramweterera amwetereire atuite itua na ngwire kiundu kimwe ni aroraga ngoro ero ucio ngiaroraga ngoro na nikio njiraga mundu ateithio ni Ngai gweterera Ngai bwana asifiwe to kuri andu mokaga ihenya ekwendaga hiti eke kiundu bwana asifiwe nake Ngai to ni guthimiraga kurora uguo kama nona hau ukunjetereire hau ukunjigite ni ndirokira hau bwana asifiwe nigetha riria agagwikira ukamenya gatikoina gwaku na ti thauti yaku na ti kurira gwaku bwana asifiwe na ti tondu wi muhoi muno niwe wendire kuhingia nigetha ritwa riake riture rigocagwo bwana asifiwe atumaga tu tukanyiha tukauga ni Ngai tu